Muikarire wa ndaraca ĩno ya kũringa kuma itura ria Gacuha kwagarara rũĩ rwa Tulasha na gũthie matũra-inĩ mangĩ ĩkoretwo yumbĩkĩire aikari ũgwati tondũ rĩrĩa maramĩhũthĩra kũringa rũĩ rũrũ makĩraga magĩcuhaga nĩ kwaga mũthingi mũrũmu. Kanyamũ kau ũraigua getwo ga Tulasha nĩko getagwo Gacuha, na nĩkĩo itura rĩrĩ rĩetirwo Gacuha. Nĩtũkoretwo twĩna thĩna mũno kahinda kanene makĩria ma mĩaka 25 kuma rĩrĩa gakirwo tondũ nĩ thĩ gĩngĩ cia kũnyita igũrũ na cia gũkinyanga. Mũndũ athiaga agĩcũgaga gũtithi mwana no akuirwo tondũ na haha tũbaũ tũrĩa twarĩtwo mũndũ athiaga akĩonaga maĩ angĩhĩtania no rũĩ. Ciana imwe ithomagĩra kũrĩa Njura na rĩu ũngĩrora ciana iria ithomagĩra kũrĩa Njura nĩ kũrĩ ciana cia mĩaka 12 na rũĩ rũrũ nĩ riski mũno. Nĩ muona atĩ nĩ ndĩracanjarie mũno irabatara mbeca nyingĩ o makta milioni 100. No kiumia gĩthiru rĩrĩa mũnini wa president acerire kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũgweterwo ruo rwa ndaraca ĩno amũkĩrire mateta ma aikari na kũmerĩra atĩ nĩ gwakwo nĩguo kũmehereria ũgwati. No thikagĩrĩrie maũndũ ma andũ aku na ũrĩa tũgwĩka wauga tũkũheithie gĩtĩo nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno ya Gacuha. Ona deputy governor witũ ndĩraigua ndangĩinũka. Nĩtiguo nĩ mũkwenda twake ndaraca ĩyo na towe wiki ndaraca urauga ati twake ikuheithie gitio ona ithuĩ tũrakĩenda gĩtĩo ithuĩ ona ndithe gũkeithia gĩtĩo na mũnene wakwa gwĩtwo William Ruto nĩ ngũng'ang'ana nĩ ngũcaria mbeca icio ndaraca nĩ tũgwaka. Rĩu nĩ ngũkena ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mheshimiwa kana vice president Rigathĩ wa Gachagua kũigua kĩrĩro gĩa itũra rĩa Gacuha atũtongoretio nĩ MC wa gũkũ gwitũ akĩigua kĩrĩro gitũ arauga nĩ egũtwakĩra ndaraca ĩno ya Gacuha. Na andũ itũra rĩrĩ tugĩte tũgĩcokeria Rigathĩ witũ ngatho atĩ harĩa ndaraca ĩno ĩgwakwo nĩ tũkũmĩgarũra rĩtwa kũmĩta Gacuha nĩ tondũ Gacuha nĩ kweheraga ekwehera tũrĩmĩtaga Rigathĩ Gachagua bridge ĩtuĩke ta ihiga rĩa kĩririkano atĩ ona mĩaka yake yana kũrĩa thutha nĩ arĩmenyekaga nĩ ekire ũndũ ũtarĩ wekwo na ũndũ wanatũra wĩrireirio. To ndaraca ĩno tu ĩratanga aikari a gũkũ ĩndĩ maugĩte ona barabara cia kumĩra matũra-inĩ nĩ thũku makiuga ũtonga ũrĩa ũkirĩte matũra-inĩ ma gũkũ wa magetha ma mĩgũnda-inĩ ũbuthagĩra thĩ nĩ kwaga njĩra cia kũũkinyia thoko-inĩ makĩũria gũthondekerwo ona barabara cia kũingĩra matũra. Girigiri ĩ hakuhĩ mũno no kũrĩa tũthiũrũrũkaga tũhũthĩraga ciringi ta 600 kana 700 tũgĩgathiĩ itũra rĩtagwo Girigiri na kuma haha gũthiĩ Girigiri tũngĩakĩrwo ndaraca na tũtemerwo bara tũhũthagĩra ciringi 200 mũndũ athiĩte na nduthi. Nĩ tondũ ona ingĩbatara gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa hena ndaraca nĩ ngũringa hena barabara nĩ ngũthiĩ na ndingĩgirĩrĩka nĩ mũndũ. Matũra ma wodi ya Gathioro makuhanĩrĩirie na barabara ya kuma Olkalau gũthiĩ Girigiri na magetha ma kuma mĩgũnda-inĩ mendagĩrio onjoria thoko-inĩ cia Naikuru na Naivasha. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.